Kĩroko kĩa ũmũthĩ mathaa ma thaa 8:05, Phyllis Mbuthia nĩahotire kũrecover email address yake ĩrĩa ahingũrire nayo Phyllis Mbuthia official YouTube channel, na agĩkorwo agĩshare na kuga atĩ kwĩna andũ arĩa makoretwo mamũnyitĩrĩire na magagĩkorwo makĩmũteithia, na nĩ ta Dennis Itumbi, kwĩna Kaba Methu ũrĩa nĩ senator wa kũrĩa Nyandarua, na kwĩna mwanake ũgwĩtwo Michael ũrutaga na Google Kenya. Oroho ndariganĩirwo nĩ mũthuri wake Steve Crown na Ndung'u Nyoro, arĩa makoretwo mehotorete gũkorwo makĩmũteithia nĩguo ahote kũrecover her YouTube channel. As for now, channel ĩyo nĩ ĩcokete, no kwĩna indo ciĩ missing, ta ũngĩrora nĩ ũgũkorwo ũkĩona subscribers nĩ ma-reduce-ĩte tondũ kũrakĩrĩkanaga nĩ more than 300,000 subscribers. Oroho agagĩkorwo ningĩ kwĩna video ciake citakoretwo cirekereirio, no ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũgũ-take time tondũ no mũhaka channel yake ĩgĩkorwo ĩkĩ-review-wa wega na ĩthuthurio wega biũ nĩguo ĩgĩkorwo akĩrekererio na anengerwo officially. Phyllis Mbuthia agakorwo akĩongerera na kuga, nĩndĩramenya nũ ũranjĩkire gĩko kĩu gĩa kĩũnũhu, nĩ mũrata wakwa mũndũrũme, mũndũ ũrarĩ hakuhĩ mũno, na nĩwe warĩ wa mbere kũhũrĩra thimũ na kũnjĩra atĩ account yake nĩ hake, no akauga we amũtigĩire Ngai tondũ nĩarenda gũkorwo ena thayũ thĩinĩ wa ngoro yake, na ningĩ akenderea kuga atĩ mũndũrũme ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo ũmũteithĩtie na njĩra nyingĩ, na nĩkĩo arauga atĩ ndangĩenda gũkorwo akĩrĩhĩria, no nĩ ũndũ wĩna ruo, na agagĩkorwo akiuga arata nĩ andũ metuaga mũno, no ũyũ amũtigĩra Ngai tondũ we nĩ thayũ aramatha na ti maũndũ maingĩ. Na ningĩ agagĩcoka akauga atĩ kũrĩa mwena wa YouTube channel yake nĩagũkorwo agĩkĩra video nĩguo akorwo akĩra andũ ũrĩa mangĩkorwo makĩgitĩra YouTube channels ciao citigagĩkorwo cikĩhakwo, na ningĩ ona ĩngĩkorwo nĩ hake no agũteithĩrĩrie kũmenya ũrĩa ũngĩhota kũrecover your YouTube channel. Oroho mafans nĩ makoretwo maki-advise Phyllis Mbuthia atĩ YouTube channel nĩ ta pin ya M-Pesa na nĩ thiri yaku, koguo mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩ-share na andũ angĩ, and we hope nĩagũkorwo agĩ-take maũndũ maya positively, na ningĩ nĩagũkorwo akĩhota gwĩka ũrĩa andũ maramwĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ wa kũmũguna. Na ningĩ nĩtũra-hope atĩ channel yake nĩĩgũcoka fully na ĩna nyĩmbo ciake ciothe kana indo iria anakorwo a-uploadĩte for the last 7 years. Thank you guys for watching. Ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũ-hit subscribe button angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere. Make sure that the notification bell is on, na arĩa maragĩcokereria rĩngĩ nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra naniĩ, na nĩngenaga mũno nĩ support yanyu. Ngai akorwo akĩmũrathima, tuonane rĩngĩ in the next video. Bye bye.